Mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ. Tamenya niĩ baby ndiramenya ũrĩa ndĩraigua. Ndaigua ma ndĩna craving ya ũcũrũ wa mũtu wa gĩthĩi. Karĩ we ũnguĩire cravings ciakwa. By the way, baby, on a very serious note, eh? Mami ti ta baba akoragwo e mũ conservative na ndagĩrĩirwo kũmenya atĩ nĩ tũkomaga rumu ĩmwe. Atia. Ngome ndĩikara iguo kwĩna heho. Gũkoma rumu ĩno ya thĩ. Ai, rumu ĩtarĩ nginya mũkondoro. Nĩ tũkũgũra. Niĩ ma ndirenda ciũria cia mami. Tiga kũmaka na tokorwo mamu wanyu ndararara. Mami ndangĩũka na athiĩ. Kibwezi nĩ kũraihu ti ta Mũrang'a. Aya, mama wanyu nĩ mũikamba. Na nĩ ngũroraga ngona ai ũguo araria ka accent kau nova. Tiga wana no gũikara ikaraga kũu. Koguo ĩ, ũthiĩ ũrute indo ciaku ciothe rumu-inĩ, sawa? Ai baby wĩra ũcio nĩ mũingĩ mũno. Ko ũtangĩra mama wanyu ũhoro wa ma. Ũmwĩre ndĩ boyfriend yaku na tũkomaga rumu ĩmwe. No tũtihikanĩtie na tũtikana nĩ tũkahikania. Tĩkĩ? Gaka nĩ ga script tũramwandĩkĩra na nĩwe main character. Sawa? Amba une tothi ndige kũhutuhũkwo ũguo bua. Ciro, ndigwĩciria thabuni ũyũ nĩ ũkũigana. Ambe ũhũthĩre, wathira nĩ ũkũnjĩra. Sawa. Rĩu nĩkĩ gĩkĩ wehaka kĩanunga ũru ũũ? Ũyũ rangi nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũnunga. Kũnunga ũru ũguo ko ũtangĩkiuma wekĩre na gũkũ nja. Ũyũ rangi ndwendaga riũa direct. Aya, tondũ nĩ mwana ndakarĩre nĩ kũhĩa. Riũa direct. We ndũraigua ũranunga ũru, ũru biũ. Nginya nyũmba ĩranunga ĩkarigithia ĩno. No, no ũrigithie mũndũ na ndũngĩconoka. Ndũrona ũrĩa nginya wahunyũka. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩhakanirie. Ũyũ wĩtagwo nude, nĩguo wĩ fashion thaa ici. Fashion. Ndũngĩigua thoni. Nĩ ũndũ ũcio wagĩrĩire kũndarĩria rĩu niĩ. Tarora nginya ũrĩa ũhana. Ũngĩmuona. Ũrainũka rĩ kwanja? Haya. Ndĩrainũka rĩ. Na ndũngĩigua thoni ũkĩnjũria ũguo o rĩu ndakinya nĩ wanogio nĩ niĩ. No gũkũria tondũ ona ũgĩũka ndũnakiuga. We, we. Niĩ ndirĩ ho ngwĩragĩra ndĩroka. Conoka mũno. Tiga kũndora ũguo. Niĩ no kuga ngugaga. Ũroiga ma ĩrĩa ĩ ngoro-inĩ yaku. Ai. Ũreciria nakĩ ũrĩa ndĩreciria atĩ kana ndĩrabanga gũkũhikia kana ndirenda? Ngũmenya atĩa niĩ ũtakĩrĩ wanjĩra? Ai, by the way, Ciro, niĩ no ngũhikie thaa ici. Uga ng'oe. You may now kiss the groom. Tigana. Ta thiĩ wĩikarie Suzy kũu akĩhũra nguo, mami nĩekwambia kũũria ciũria. Yaani kũnyingata ta mwana i? We thiĩ, nĩ wĩikarire mũno haha. Na kaĩ mamu wanyu atarĩ na boyfriend ye mũnini. Mũndũ ũrĩa ũkũnyuĩka ĩ. Nĩ ũrĩa indo ici Mũthoni arehaka iranunga ũru. Aya, pole, reke ngũhingũrĩre ndirica. Ĩ, hingũra. Reke ndĩmweherere. Mũtigatahike. Soni. Thiĩra riko na kĩondo kĩu please. Na woe kĩondo gĩkĩ wega. Indo ci hau itigakue. Ũyũ rĩu nĩwe waruga kana nĩ kĩmwana kĩu? Nĩ niĩ. Karibu. Arugagĩra mũkawa ũrĩkũ? Mũkawa? Arugagĩra mĩciĩ-inĩ. Oh. Koguo nĩ maid? Aca. Aca, nĩ arugaga ranji na supper arabu akainũka. Ndĩrakũrĩtire wa Njirũ. Yaani biũ biũ wariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa mothe wabundithirio kanitha. Yaani ũgaikarania nginya na arũme nyũmba ĩmwe ũguo. Ai, mami, ĩno nĩ Nairobi. Haiya. Tũikaraga ta housemates, tũgateithania kũrĩha nyũmba, kũgũra irio. Housemate ici nĩcio rĩu irehete maũndũ maya maya ndĩrona. Reke ngũre wa Njirũ. Ndeto ici wona thoguo amenya. Ici ndeto thoguo amenya ni ndũkanandeherere we. Na nĩ ngũkanagia tondũ ngũheaga ndeto ikaingĩrĩra gũtũ gũkũ ikaimĩra gũkũ kũngĩ we. Na ndũiguaga. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda kũndehera rĩu maya? Mami, nĩ tũkwaria ũhoro ũyũ baadaye. Kaĩ ningĩ wekĩra cukari wa Njirũ? Kwatigire kunyua cukari? Ii no hatirĩ na thĩna tondũ nĩ ũgĩkĩrire nĩ ngũnyua tu. Tamakasani we tigana na ngite ĩyo nĩ yakũrema biũ. Nĩkĩ? Taigua ki. Hai, ndwara icio nĩ ciatunguha ũru. Ciatunguha kũ? We ndũraigua taigua ki, taigua ki. No kaba ndinde haha ngĩhũrahũra ngita ũguo gũkĩra nyingĩre ĩyo nyũmba. Ĩ mamu wa Ciro ndarĩ na kĩgio. We, tatiga kwarĩrĩria mũtumia ũcio ũguo. No menya nĩ mũtumia mũkũrũ. Aciari rĩmwe makoragwo me party pooper mũno. Maithe tũthiĩ ngagũcerie. Kũ? Hasara. Ĩ nĩ tũthiĩ hasara. Ngai, kumbe na nduma toro nĩ gwĩtua gwĩtuaga. Niĩ ndĩna stress. Ĩ mamu wa Ciro ndahete stress nginya niĩ nĩ njanjĩtie kũhĩnja. Wanjirũ nĩ amũmenyerie kũrĩaga indo ici cia ũgĩkũyũ ta ndũma, ngwacĩ, ti mĩgate ĩno. Tũrĩrĩaga. Mũrũ wa nyũkwa nĩarĩga gũkũ? Nĩokaga rĩmwe na rĩmwe no nderĩga. Na rĩu Wanjirũ ngũrie rĩ, handũ ha gũikara na andũ aya othe ũraikara nao rĩ, ko ũtangĩmuoya mũikarage nake atige kũrĩha nyũmba narĩ? Ha, mami, gũkũ gũtirĩ room vacant. Tatiga nĩ ngũkuonia wahurũkanga. Nguona tũkũrehe ũrimũ.